gwĩka kĩgongona kĩa ũmũthĩ. Riko-inĩ rĩa athuri mwena wa Kangarĩ nĩkuo athuri a kĩama mekũgomanĩte igongona-inĩ rĩa gũtheria kĩgongona kĩa mwaki wa Kangarĩ meharĩria-inĩ ma igongona rĩa gũkahumba thũmbĩ ndagĩtarĩ Gathii wa Gĩcũrũ na ũrĩa ũgatuĩka mũthamaki. Kĩhoya thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Igongona rĩa gũkahumba thũmbĩ mũthamaki wa kana kĩama-inĩ kĩa magũkũ bũrũri-inĩ rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharũ. Twĩna igongona rũciũ, tũtiramenya kuma rĩrĩa tũkĩte haha kana mũthenya ũcio ũgĩtwarĩ haha nĩ riko inene mũno kana kũrĩ mũndũ ũgĩtaganĩirie haha kana mũndũ ũkagera haha, mũndũ wa wendi mũru, mũndũ ũrenda gũthahia riko rĩrĩ. Rĩu tũũkĩte ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ gwĩka cleansing kana gũtheria nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa twĩna rĩo rũciũ inene mũno rĩa Kenya ng'ima rĩa kũhe mũthuri wĩtagwo Dr. Gathii wa Gĩcũrũ ngerenwa ya kũmũtungira matathi ma gũtuĩka mũthamaki wa Mũrang'a. Igongona rĩrĩ rĩtabanirio mbere ya igongona rĩa kũhumbana thũmbĩ rĩkwo nĩguo gũtheria kĩgongona kĩrĩa kĩhũthagĩrwo kũrutĩra magongona. Nĩ tũũkĩte gũkũ Kangarĩ nĩ ũndũ wa gũtherithia harĩa igongona rĩa rũciũ rĩa kuohera mũthuri ũgwĩtwo Dr. Gathii wa Gĩcũrũ oherwo matathi na nĩguo atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra rũrĩrĩ rwa nyũmba ya Mũmbi na Gĩkũyũ. Kũringana na mũthamaki Foro Wangera augĩte wĩra wa mũthamaki nĩ gũthingatithia thayũ rĩrĩa kwaumĩra maũndũ maritũ matũũra-inĩ ma bũrũri. Wĩra wake ũrĩa ũgũkorwo wĩ mũnene nĩ wa gũcokia thayũ rĩrĩa kwagĩa na ũndũ mũritũ nĩwe ũrĩtagwo thĩinĩ wa itũũra rĩa rũgongo rwĩ ruothe rwa Mũrang'a kana thĩinĩ wa bũrũri akagomana na athamaki arĩa angĩ. Kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria kuma mũthamaki, mũtonyi na maturanguru. Niĩ ndĩ mũthamaki Dominic Foro Wang'era, mũthamaki ũgwĩtwo Kariuki wa Kabuĩ ũrĩa ũratheria kũrĩa Mũrang'a kĩharo kĩa Mũmbi, na nĩ tũrĩ na mũthamaki wĩtagwo Thiong'o wa Gĩtaũ. Acio rĩu nĩo athamaki, nake Daktari Gathii wa Gĩcũrũ eyongerera tũkorwo tũkĩrĩ athamaki ana. Na haha nĩ harĩ maũndũ merĩ. Mũthamaki nĩ kuoherwo ohagĩrwo matathi, nake maturanguru nĩ gũtungĩrwo atungagĩrwo mũtĩ wĩtagwo maturanguru akarutĩrwo kĩgongona naguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.